Following protocol. Kuna groups ambazo zilikuwa zimetajwa na zilikuwa zimeitwa na hakuwa walikuwa njiani bado, lakini wameweza kufika, na kwa sababu wameleta hawa watoto wa hii familia, ni vizuri tuwatambue, si ni kweli eh? So ya kwanza nataka kuita inaitwa Paris Fraternity. Paris Fraternity, Paris ni kuria Githurai, oti Githurai. Paris Fraternity wako hapa, naona wamekuwa represented, wengine wako pande ile. Tuwapige makofi mazuri kabisa. Asante sana, God bless you so much, tunashukuru zaidi. Kuna wana SNL Fraternity, SNL Fraternity ambao bado iko intertwined, ni marafiki wa Daktari Njeri na waona aingĩ maikara hakuhĩ na riko nĩ mũramona o kũrĩa. Tunasema ni asante, tuwapigie makofi mazuri kabisa, asante sana. Kuna watu ambao wanajiitaga vitu mzuri mzuri, sweetie sweetie, wako wapi? Sweetie sweetie, Uro kama mama na wewe wa sweetie sweetie. Oh, unaenda kujoin sweetie sweetie, na waona wako pande ile, tuwapigie makofi pia mazuri kabisa. Tunao wana loving moms, loving moms, loving moms, loving moms, tumewaona, tuwapigie makofi mazuri kabisa. Na niwe gatukiendelea uguo korio ucio ũngĩ wĩ wa group ĩrĩkũ? Tunao wana, wale ambao tulikuwa tumesahau, another group inaitwa M Gold, M Gold, M Gold, dhahabu wako wapi? Tunaona pale, tuwapigie makofi mazuri kabisa, asante sana. Tunayo pia group ambayo kwa njia moja imekuwa ya manufaa kwa hii jamii na tunataka kuwatambua all the in-laws, in-laws wote, in-laws tusimame, in-laws tusimame, in-laws wote ambao okorwo nĩ ũrutĩte kĩndũ kĩega gũkũ na ũkarehwo nĩ andũ anyu, tunataka kuwatambua pia your presence because you have been a part and parcel and a pillar of this family. Tuwapigie ĩmwe nĩ ũndũ wa maguta na gĩtĩo gĩa kanitha. Tunataka kutambua ndugu yetu ambaye nataka kuita hapa mbele ili nimwambie kile atafanya. My senior Karango, kuja hapa mbele. Na mũndũ ũyũ nĩ aruta Tũkĩina andũ arĩa aingĩ matigũkinyĩte kana itiguo kana muma gũkũ tũkĩina aini othe rũgamai na igũrũ ona ithuĩ tuge mauma gũkũ mũtikĩrũgame rũgamai arabu tũgokaina haha hanini gũtirĩ kũina ũgũkai ũgokai twĩ ũgokai haha mbere mahũrĩre irũhĩ wega o kũmatambũra tu o kũmatambũra ona we ndũtige gwĩkĩra rwĩmbo we ndũkambe gwĩkĩra rwĩmbo mũini wa mbere nĩ mũtumia ũyũ wa gũkũ oria mbĩrĩra ũgatigwo nau ona ni ndiũĩ ngatigwo nau no ũhoro ũcio nĩ tũkũrora tũngĩkainũka mũhũrĩre irũhĩ wega mũini ũcio ũngĩ etagwo Waendu mũtihũrĩre Waendu rũhĩ rwega na arĩa makinyire tene tuma gũkũ Waendu agĩtũinĩra erereka erereka nĩ tũmenyire no wĩkaga atĩa ũmũnyitagĩrĩra hũrĩrai Waendu rũhĩ rwega ũcio ũngĩ nake tuma nake etagwo Ben Githae wa Daisy mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega ũcio ũngĩ nake etagwo Reverend Sir James ekaga ũũ tũtũraga nĩ kwĩyũmio mũhũrĩre irũhĩ rwega kwĩyũmia kairĩtu karĩa na korona harĩa getagwo Regina wa anga nĩwe kaugaga nĩ ũkũrathimwo andũ morie kana nĩwe agacoka akainia kĩongo ũguo mũhũrĩre irũhĩ rwega ũyũ nake ũrona ũyũ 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 etagwo Liz kũrĩa gwitũ mathiaga tũtihotaga kuga Liz tugaga Liz Na Liz nĩ PA wa Ndama. Na Liz atũinagĩra rwĩmbo rugaga baba ũkĩrathimana nĩ mandũroraga maũthĩ. Ũyũ mũtimũhũrĩre rwĩ rwega. Ũyũ nake nowe mũkũrinũ ũrĩa ũtũmaga tũrĩre. Tondũ rwĩmbo rwake rwambagia rũkiugaga makĩrĩra makĩrĩra. Etagwo Ruth wa mam, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũyũ nake ũyũ ndaraiganaga ũũ nĩ wega tuge. Ũcio atũragio Nairobi nĩ kĩhũni. Na ndaraiganaga ũũ nĩ wega ngwĩre mũtungatĩri. Ararĩ na kiro 125. Nĩ tondũ wa thibitarĩ ĩrĩa ya mũirĩtu wa mũthuri ũyũ ĩrĩa tũrutagĩra wĩra niĩ na ni mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Njeri ũyũ arũgama na igũrũ. Gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩakwa ũyũ. Ũyũ nĩ ũratũmire nyume India. No na ndakinya nguonaga andũ makĩnyandĩkĩra karangũ ndũkagwa barabara. No gĩtonga gĩaku gĩkuithĩtie mũciari no tawe ũkuĩrĩirwo kana itiguo? Nĩkĩo gĩtũmire tũke. Ũyũ ararĩ na kiro 125. Ndũgathiũrũrũke mbere ya atungatĩri. Arateithirio nĩ ũyũ na mũndũ wothe gũkũ ũrathĩnio nĩ weight. Mũirĩtu wa itũra rĩrĩ rĩanyu wĩtagwo Njeri, ndagĩtarĩ ũyũ nĩwe ũtũteithagia kũrĩa. Ndĩrenda mũrore rĩrĩ, ndĩrenda ũrore mũndũ ũcio mwĩ nake, ũrore kana ũthiũ wake wĩna tũthundo. Hena mũndũ wĩna tũthundo ũrona? Hena mũndũ? Aya, mũndũ ũkĩrĩ na pimples na acne na nĩ araigua biũ biũ nĩ cirathĩnia guoko igũrũ. Atĩ Sir James kĩhara nĩ tũgũkwĩra ũyũ nowe ũteithagia andũ ũyũ kĩhara gĩkamera njuĩrĩ tondũ twacokire kũmenya ihara ciothe ti cia ũtonga. Koguo thank you mũno Dr. Jerry wa Petros na, na mũtungatĩri ngwĩre thibitarĩ ĩyo wona wona haha ĩna andũ aingĩ mũno ya Petros Dermatology. Andũ a Petros mwĩkũ? Ta rũgamai yacio maikarĩte hakuhĩ na riũa nĩgetha macinwo rũciũ magathiĩ gũthondekwo sunburn. Mandĩkĩtwo othe nĩ mũirĩtu ũyũ wa itũra rĩrĩ na wa family ĩno. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. God bless you. Rĩu wa mũico mwena wa aini nĩwe ũyũ etagwo Ngaruiya Junior. Na kwao nĩ haha waima Bahati ũthiaga Subukia kana itiguo? Na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa mbunge kũu. Na ndĩrakwĩra mwende kana mũtiende no akaingĩra. O kũrĩa akaingĩra nĩwe ũĩ. No bata nĩ mwenya nĩ ageka atĩa? Niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngaruiya nĩ ageka atĩa? O kũrĩa akaingĩra nĩwe wĩkĩte atĩa? Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na Ngaruiya ũyũ witũ, Ngaruiya ũyũ witũ, tiga nĩ harĩa acererwo hanini, tiga nĩwe wacererwo oro hanini, onake nĩ arutaga wĩra gũkũ gwa Petros. Tondũ nake kũrĩa Nairobi nĩ gũbanga tũbangaga wĩra nĩgetha maũndũ maitũ mothe magĩre. Na tũngĩaga kũbanga wĩra maũndũ maitũ no mathũke. Ngai arokũrathima Ngaruiya, ona twaga kũhe kanya ga kũina thaa ici nĩ njũĩ nĩ ũkũiganĩra. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũgwĩkaga atĩa ũũ? Wa mũico piu nĩgetha njokie rĩu. Following protocol, kuna groups ambazo zilikuwa zimetajwa na zilikuwa zimeitwa na hawakuwa, walikuwa njiani bado, lakini wameweza kufika, na kwa sababu wameleta hawa watoto wa hii familia ni vizuri tuwatambue, si ni kweli eh? So ya kwanza nataka kuita inaitwa Paris Fraternity. Paris Fraternity, Paris ni kũrĩa Githurai? Oti Githurai. Paris Fraternity wako hapa, naona wamekuwa represented, wengine wako pande ile. Tupige makofi mazuri kabisa. Asante sana, God bless you so much, tunashukuru zaidi. Kuna wana SNL Fraternity. SNL Fraternity ambao bado iko intertwined, ni marafiki wa Daktari Njeri, na waona aige maikara hakuhi na riko, ni mramona kuria. Tunasema ni asante, tuwapigie makofi mazuri kabisa, asante sana. Kuna watu ambao wanajiitaga vitu mzuri mzuri, sweetie sweetie. Wako wapi? Sweetie sweetie. Yoro kama mama na wewe wa sweetie sweetie. Oh, unaenda kujoin sweetie sweetie, na waona wako pande ile, tuwapigie makofi pia mazuri kabisa. Tunao wana loving moms, loving moms, loving moms, loving moms, tumewaona, tuwapigie makofi mazuri kabisa. Na niwe gatukiendelea uguo korio ucio ũngĩ, wa group iriku? Tunao wale ambao tulikuwa tumesahau, another group inaitwa M Gold. M Gold. M Gold Dhahabu wako wapi? Tunaona pale, tuwapigie makofi mazuri kabisa. Asante sana. Tunayo pia group ambayo kwa njia moja imekuwa ya manufaa kwa hii jamii na tunataka kuwatambua all the in-laws. In-laws wote. In-laws tusimame. In-laws tusimame. In-laws wote ambao okorwo nĩ ũrutĩte kĩndũ kĩega gũkũ na ũkarehwo nĩ andũ anyu, tunataka kuwatambua pia your presence because you have been a part and parcel and a pillar of this family. Tuwapigie ĩmwe nĩ ũndũ wa maguta na gĩtĩo gĩa kanitha. Tunataka kutambua ndugu yetu ambaye nataka kuita hapa mbele ili nimwambie kile atafanya. My senior Karango, kuja hapa mbele. Na mũndũ ũyũ nĩ aruta Tukiina andu aria aingi matigũkinyĩte kana itiguo kana muma gũkũ tukiina aini othe rũgamai na igũrũ ona ithuĩ tuoiga mauma gũkũ mũtikĩrũgame rũgamai arabu tũgokaina haha hanini gũtirĩ kũina ũgũkai ũgokai twĩ ũgokai haha mbere mahũrĩre irũhĩ wega o kũmatambũra tu o kũmatambũra ona we ndũtige gwĩkĩra rwĩmbo we ndũkambe gwĩkĩra rwĩmbo mũini wa mbere nĩ mũtumia ũyũ wa gũkũ oria mbĩrĩra ũgatigwo nau ona ni ndiũĩ ngatigwo nau no ũhoro ũcio nĩ tũkũrora tũngĩkainũka mũhũrĩre irũhĩ wega mũini ũcio ũngĩ etagwo Waendu mũtihũrĩre Waendu rũhĩ rwega na arĩa makinyire tene tuma gũkũ Waendu agĩtũinĩra erereka erereka nĩ tũmenyire no wĩkaga atĩa ũmũnyitagĩrĩra hũrĩrai Waendu rũhĩ rwega ũcio ũngĩ nake tuma nake etagwo Ben Githae wa Daisy mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega ũcio ũngĩ nake etagwo Reverend Sir James ekaga ũũ tũtũraga nĩ kwĩyũmio mũhũrĩre irũhĩ rwega kwĩyũmia kairĩtu karĩa na korona harĩa getagwo Regina wa anga nĩwe kaugaga nĩ ũkũrathimwo andũ morie kana nĩwe agacoka kainia kĩongo ũguo mũhũrĩre irũhĩ rwega ũyũ nake ũrona ũyũ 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 etagwo Liz kũrĩa gwitũ mathiaga tũtihotaga kuga Liz tugaga Liz na Liz nĩ PA wa Ndama na Liz atũinagĩra rwĩmbo rugaga baba ũkĩrathimana nĩ mandũroraga maũthĩ ũyũ mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega ũyũ nake no mũkũrinũ ũrĩa ũtũmaga tũrĩre tondũ rwĩmbo rwake rwambagia rũkiugaga makĩrĩra makĩrĩra etagwo Ruth wa mam mũhũrĩre irũhĩ rwega ũyũ nake ũyũ ndaraiganaga ũũ nĩ wega tuge ũcio atũragio Nairobi nĩ kĩhũni na ndaraiganaga ũũ nĩ wega ngwĩre mũtungatĩri ararĩ na kiro 125 nĩ tondũ wa thibitarĩ ĩrĩa ya mũirĩtu wa mũthuri ũyũ ĩrĩa tũrutagĩra wĩra niĩ nani mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Njeri ũyũ arũgama na igũrũ gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩakwa ũyũ ũyũ nĩ ũratũmire nyume India no na ndakinya nguonaga andũ makĩnyandĩkĩra karango ndũkagwa barabara no gĩtonga gĩaku gĩkuithĩtie mũciari no tawe ũkuĩrĩirwo kana itiguo nĩkĩo gĩtũmire tũke ũyũ ararĩ na kiro 125 ndũgathiũrũrũke mbere ya atungatĩri arateithirio nĩ ũyũ na mũndũ wothe gũkũ ũrathĩnio nĩ weight Mũirĩtu wa itũra rĩrĩ rĩanyu wĩtagwo Njeri, ndagĩtarĩ ũyũ nĩwe ũtũteithagia kũrĩa. Ndĩrenda mũrore rĩrĩ, ndĩrenda ũrore mũndũ ũcio mwĩ nake, ũrore kana ũthiũ wake wĩna tũthundo. Hena mũndũ wĩna tũthundo ũrona? Hena mũndũ? Aya, mũndũ ũkĩrĩ na pimples na acne na nĩ araigua biũ biũ nĩ cirathĩnia guoko igũrũ. Atĩ Sir James kĩhara nĩ tũgũkwĩra ũyũ nowe ũteithagia andũ ũyũ kĩhara gĩkamera njuĩrĩ, tondũ twacokire kũmenya ihara ciothe ti cio tonga. Koguo thank you mũno Dr. Jerry wa Petros na, na mũtungatĩri ngwĩre thibitarĩ ĩyo wona wona haha ĩna andũ aingĩ mũno ya Petros Dermatology. Andũ a Petros mwĩkũ ta rũgamai yacio maikarĩte hakuhĩ na riũa nĩgetha macinwo rũciũ magathiĩ gũthondekwo sunburn. Mandĩkĩtwo othe nĩ mũirĩtu ũyũ wa itũra rĩrĩ na wa family ĩno. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. God bless you. Rĩu wa mũico mwena wa aini nĩwe ũyũ etagwo Ngaruiya Junior, na kwao nĩ haha woima Bahati ũthiaga Subukia kana itiguo, na nĩ ararũgama gĩtĩ kĩa mbunge kũu, na ndĩrakwĩra mwende kana mũtiende no akaingĩra o kũrĩa akaingĩra nĩwe ũĩ, no bata nĩ mwenya nĩ ageka atĩa. Niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngaruiya nĩ ageka atĩa, o kũrĩa akaingĩra nĩwe wĩkĩte atĩa. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Na Ngaruiya ũyũ witũ, Ngaruiya ũyũ witũ tiga nĩ harĩa acererwo hanini, tiga nĩwe wacererwo oro hanini, onake nĩ arutaga wĩra gũkũ gwa Petros, tondũ nake kũrĩa Nairobi nĩ gũbanga tũbangaga wĩra nĩgetha maũndũ maitũ mothe magĩre, na tũngĩaga kũbanga wĩra maũndũ maitũ no mathũke. Ngai arokũrathima Ngaruiya, ona twaga kũhe kanya ga kũina thaa ici nĩ njũĩ nĩ ũkũiganĩra. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Ũgwĩkaga atĩa ũũ? Wa mũico piu nĩgetha njokie rĩu.